Tũrigicĩirie riugĩte rĩrĩ na mahinya ma gũthikĩrĩria na gũtuithania cira ũrĩa ũhandĩtwo gũtetia waki wa barabara ya kuma Ihithe kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩtuĩkanĩirie mũtitũ-inĩ wa Aberdare. Waki wa barabara ĩno ũkoretwo ũrũgamĩte thutha wa ateteri a marĩa matũrigicĩirie kũhanda cira makiuga waki wayo nĩ ũgũthũkangia mũtitũ wa Aberdare ũndũ ũmwe na ihumo cia maĩ iria irĩ mũtitũ-inĩ ũcio. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Kũrĩ aikari a matũũra ma Ihithe kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na a Ndũnyũ Njerũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, kĩĩranĩro kĩa waki wa barabara ya kilomita 54 ya kũnyitithania matũũra maya nĩ ta gĩtakahinga thutha wa waki ũyũ gũkorwo ũkĩrũgamio mahinda kwa mahinda kumana na macira igoti-inĩ. Waki wa barabara ĩno warĩ ũrĩkĩrĩre gũkinyĩria Dithemba ya mwaka wa 2023 na mĩhang'o ya gũthima kũrĩa barabara yarĩ yandandũrwo nĩ yarĩkĩtie kwambĩrĩria. Ateteri a nyamũ cia gĩthaka na marĩa matũrigicĩirie mahandĩte cira igoti-inĩ makiuga waki wa barabara ĩno ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie mũtitũ-inĩ wa Aberdare nĩ ĩkwananga mũtitũ ũcio hamwe na ihumo cia maĩ gwata gũthararia ũikaro wa nyamũ. Ĩndĩ atongoria na aikari a kaunti cia Nyandarua na Nyĩrĩ makoretwo magĩthing'ĩrĩria ti barabara njerũ ĩrakwo ĩndĩ nĩ kwandandũra ĩrĩa ĩrĩ kuo na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kwa makĩria ya mĩaka 50 kuma rĩrĩa yenjirwo mwaka-inĩ wa 1952. Tuoka haha na ithuĩ tũkĩona mita 40 nĩ tũkũrenga mũtitũ kũndũ kũraihu mũno na kũndũ kwariĩ mũno na nĩ tũgũthũkangia marĩa matũrigicĩirie, no barabara ĩno o ĩno ũguo ĩhana tondũ ti barabara hatarĩ ũguo ũrona nĩ barabara ĩkĩrĩ ho ya tĩri ya mita 25 ĩkĩrwo rami. Sisi tunataka hiyo barabara vile iliko ile inaweza pita gari namna hii na ingine inapitana, si ndio? Ile barabara ya kawaida tu 20 meters. Rũhonge rwa KENHA rũrĩa hamwe na honge ingĩ cia thirikari ithitangĩtwo cira-inĩ wa gũtetia waki wa barabara ĩno rwerĩte igoti kũrĩ na ndundu ya mwanya ya gũtuithania ngarari cia marĩa matũrigicĩirie na ũguo igoti rĩagĩrĩirwo nĩ gũteanĩria cira ũrĩa ũhandĩtwo. Ĩndĩ acirithania atatũ igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ moigĩte igoti rĩu rĩa marĩa matũrigicĩirie rĩrĩ na mahinya ma gũthikĩrĩria cira ũcio na igoti nĩrĩo rĩkũrekereria itua rĩa kana barabara ĩyo nĩ ĩgwakwo kana aca. Ateteri a marĩa matũrigicĩirie marauga makĩria ya kilomita 55 cia mũtitũ wa Aberdare nĩ ikwambũranio ũguo kwananga mũtitũ ũcio na gĩkĩro kĩnene na kũiga bũrũri-inĩ hatĩka-inĩ ya ũnyihu wa maĩ kuona mũtitũ ũcio nĩ kĩhumo kĩnene kĩa maĩ marĩa manyuagwo kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Na tũkaririkania activists mũtige gũka kuoyona gũkũ maĩ-inĩ ũngĩ araugire atĩ Naivasha atĩ nĩ gũkũhũa gũkũhũa atĩa kaĩ maĩ ma Naivasha maumaga kũ? Barabara ĩno tondũ nĩ ĩtũire rĩ ĩtũraga ĩthiagĩrwo. Barabara ĩyo ya kuma Ihithe gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ nĩ roti ya kana ya barabara cia Mau Mau na kandarathi ya waki nĩ yarĩkĩtie kũheanwo ya mũigana wa ciringi bilioni 4.4. Sasa inasemekana hii barabara ilikuwa imepeanwa hata contract. Sasa mimi najiuliza nĩ kwendete iregaga mĩtheko hĩndĩ ĩyo yaheanĩtwo contract rĩ kaĩ nyamũ icio ciarĩ kũ kaciathiĩte icera gũtiarĩ nyamũ. Rĩu aikari arĩa matanyĩte kũhũthĩrio mĩthiĩre magĩthiĩ Nyĩrĩ na Nyandarua hamwe na kũgacĩrithia wonjoria na ũrĩmi matũũra-inĩ marĩa barabara ĩno ĩgereire megũthiĩ na mbere gweterera itua rĩa igoti rĩa kana nĩ ĩgwakwo kana ndĩgwakwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Bunge ya Senate nĩ ĩrugũrĩtie ibuku rĩa kuonania mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo kũhagũra ngavana kana mũnini wake na njĩra ya ũhũthũ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩrugũrio gĩkĩ, Speaker wa Senate Amason Kingi augĩte mĩtaratara ya kũhagũra atongoria kaunti-inĩ na thirikari nene ĩkoretwo ĩgĩtukania aingĩ. Ibuku rĩrĩ rĩkũhotithia honge itiganĩte cia watho o nginyagia mũingĩ gũtaũkĩrwo na ũhũthũ. Makinya maya maratarĩria ũrĩa mũtaratara wa kũhagũra mũtongoria wambagĩrĩria o kuma mbunge-inĩ ya o nginyagia kaunti-inĩ. For members of the public, impeachment has sometimes appeared as a political battle rather than a constitutional safeguard. Citizens have often been left out of the process, even though public participation is a constitutional requirement. This manual highlights how the public can engage meaningfully in impeachment proceedings, ensuring that accountability is driven by the people, not just political. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ anyitĩte mbaru ũheani wa ibandĩ bũrũri-inĩ, ĩndĩ onekete kwaga kũiguanĩra na mwerekera wa President William Ruto wa gũteanĩria mũtaratara wa gũthũrima andũ na mũno rũgongo rwa bũrũri mbere ya mahetwo ibandĩ. Odinga arĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ cia kũhingũra kana iftar. Mũthenya wa Aramithi, mũtongoria wa ODM Raila Odinga aharĩrĩirie igongona rĩa irio cia kũhingũra kana iftar kũrĩ etĩkia aithĩramu, igongona rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, atongoria aya nĩ magathĩrĩirie wendo na ũiguano ũrĩa ũkoretwo ho kwa ihinda gatagatĩ ka Odinga na arũmĩrĩri a ndini ya Gĩithĩramu. Mheshimiwa Spika wa Seneti alinukuu kitabu cha Chinua Achebe katika msemo wake mmoja juzi tulivyokuwa bungeni. Anasema mtu anavyoita jamaa ama jamii katika mlo kama huu, sio kwamba wamekosa au wana ufukara ama njaa katika majumba yao, ni kwamba wamekutana ili kujuliana hali na kujenga udugu. So we don't take it for granted that Baba found time to invite all of us to break our fast together katika siku hii muhimu ya kuingia siku 20 ya Ramadhani. Katika nchi hii yetu sasa tuko wengi. Uchaguzi hii inakuja, Muislamu atakuja kusema yote, kwa sababu kura ya Waislamu sasa ni kura kubwa sana katika taifa hii. Baba, your love for the people is unparalleled in this country. You have for so many years lived your life for others. I don't remember any moment since I joined politics as a young boy seeing you living for yourself. You've always lived for others. And even today's gathering here is that testimony that you always care about the people around you. Nĩ ũhoro Odinga ateterithĩirie na kũingĩrĩra ndereti ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya mũtaratara wa ũheani wa ibandĩ, no ona akiugaga nĩ kĩhoto kĩa oro mũkenya kũheo kĩbandĩ, ndonekete gwĩtĩkanĩria na ikinya rĩa president gũteanĩria mũtaratara wa andũ gũthũrimwo mbere ya mahetwo ibandĩ. Nisikia watu juzi wanasema ati Bwana Ruto amefanya makosa kusema watu wapewe ID cards. Watu wawe screened na wapewe nini? ID cards. Wale watu ni watu wa Kenya. Lakini kama wewe unaangalia Mkenya unasema huyu sio Mkenya kamili, asipate ID card, hiyo ni ubaguzi. Bila walikuwa nafanya hapa kwa wazee wetu hapo wa Nubi hapa Kibra. Na mimi nikasema wapewe ID card, maana wao ni wa Kenya kama Wakenya wengine. Odinga no ongereire bata wa Kenya gwĩthema na ũteti wa mĩthingi ya ndũrĩrĩ, akiuga andũ othe maikaranie na ũrũmwe. Siasa ya ubaguzi ya ukabila mpaka tumalize katika taifa letu. Kila Mkenya atambuliwe kama Mkenya. Usiseme huyu ni Mkisii, huyu ni Mkamba, huyu ni Mdigo, huyu ni Mjango, huyu ni Msomali na kadhalika. Msomali ni Mkenya, Mjaluo ni Mkenya, Mkikuyu ni Mkenya na Mkalenjin ni Mkenya. Sawa sawa. Hiyo ndio Kenya sisi tunataka kujenga, ili Kenya imarike, itoke kwa hali ya ufukara ifike kwa hali ya utajiri. Etikia ya aithĩramu nĩ merĩire Odinga gũthiĩ na mbere kũrũgama nake thabarĩ-inĩ yake ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Unganishe wa Kenya. Kanitha wa Gatoreki nĩ ũnyitanĩire na kanitha wa Anglican kũregana na mũtugo wa kwanĩrĩra ũteithio kũrĩ kanitha ing'ang'a-inĩ kuma kũrĩ ateti na muoroto wa kwĩmathĩra ngumo. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Meru igongona-inĩ rĩa mitha ya kwamũrwo kwa mũthikabu Jackson Murugara ũrĩa ũrarigithatha mũthikabu Salesius Mugambi ũrĩa ũrahurũka wĩra wa ũtungata. Atongoria aya a ndini maugĩte kanitha ndũragũagũa harĩ kũmũrĩka thirikari. Mwangi wa Shira ena riboti makiria. Ona thengia makanitha maingi kuoneka mena urata wa hakuhi na ateti, kanitha wa Gatoreki wonekete kurugama na murugamo wayo makiria uheani-inĩ wa micango na kumurika kuria kuri na gatithio thirikari-inĩ. The standing of the conference, the Catholic bishops, is that we will not have political speeches in our ceremonies. Athikabu a kanitha ũyũ maugĩte matirahũra breki ũteithio wa ateti, ĩndĩ mũndũ aheana ndabataire kwenda kwanĩrĩrwo kĩng'ang'a-inĩ kĩrĩa aheana, amu nĩ thiri yaku na arutana ngoro. The church since time immemorial up to today depends on the goodwill of men and women in its work of evangelization. So we don't refuse donations. Barothi wa Baba Mutheru bũrũri-inĩ Van Megan orĩtie a Kenya maiyũkie ciĩko cia tha matakwenda kwĩyonania kũrĩ mũingĩ wĩra ũrĩa mararuta. You, dear Jackson, take it from me that you do not need to impose a housing levy to build a new house for the Lord. Nor do you have to apply social taxes to feed the hungry, to turn stones into bread or into millions of chapati. You don't have to prove yourself. God has already made his choice. You are his son in whom he is well pleased. Marĩtie ũguo marĩ kaunti-inĩ ya Meru hĩndĩ ya kwamũra mũthikabu mwerũ Jackson Mũrũgara ũrĩa arathigithatha mũthikabu Seras Mugambi ũrĩa arahurũka wĩra-inĩ wa ũtungata. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Shira. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ anyitĩte ũgeni mũthamaki wa Netherlands William Alexander na mũtumia wake Queen Maxima. Erĩ aya arĩa makoretwo gũkũ bũrũri-inĩ gwa kahinda ga kiumia kĩmwe manyitĩtwo ũgeni igoti-inĩ itũgĩru kũrĩa marĩrĩirie ũnyitanĩri wa Kenya na Holland gũtigĩrĩra honge citiganĩte nĩ ciraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Roreri hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma matemo mangĩ na njĩra ndaya nĩ wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 cia ũtukũ. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia.